Matigari ma nyũmba ĩno na ĩrĩa ĩramomokire taũni-inĩ ya Murang'a hakuhĩ na stage ya Sagana, mĩhang'o ya gwethana na arĩa mahatĩte gĩtongorio nĩ mbirarũ cia KDF. Andũ ana nĩo mahonoketio marĩ muoyo, gũkũ atano makĩrutwo marĩ akuũ gũkinyagia gũtirihwo kwa mĩhang'o ya ũhonokania. Ndĩraingĩrĩte kũu thĩinĩ ngaragia nao ngamera angĩkorwo hena mũndũ angiuga mbu kana akagũthagũtha nĩgetha ngaigua rĩrĩa ndĩrakĩigirwe nĩ araigua harĩa ndĩragũthagũtha kana harĩa aragũthagũtha nĩ ndĩrahaigua ngathiĩ hau ngeta jeci ĩkandeithia kũruta mĩtĩ. So nyũmba yarĩ ndĩraingĩraga rungu pira ciĩ gũkũ igũrũ na floor nĩ ĩno, so ndĩraingĩraga rungu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba hamwe na maabitha angĩ a rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mĩako maugĩte nĩ marĩkĩtie gũthiũrũrũka kaunti 26 gũthũrima nyũmba cia ngoroba iria ciraikarwo na atĩ gĩcunjĩ gĩa 5% gĩacio itikinyanĩirie ikĩro. We are very keen as National Construction Authority to ensure that all constructions happening in the country are compliant with all the regulatory requirements, especially standards that maintains quality, safety and the well-being of the built environment for the use by our citizens. Through National Construction Authority, we'll be able to ensure vigilance and also call upon our professionals to give their best in terms of supervision. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga maabitha arĩa mahĩtũkirie waki wa nyũmba ĩno nĩ mekuoerwo ikinya, gũkũ seneta Nyũtũ akiuga nyũmba iria ciothe irakwo Murang'a nĩ ciagĩrĩirwo gũthũrimwo. Maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ĩyo ithuĩ twarĩ na mũrigo wa kwenshwo no mathiĩ na mbere na nĩkĩo tũtangĩahotire kũrũgamia. Also wĩra wa kũrũgamia mĩako wĩ moko-inĩ ma rũhonge rũngĩ rũkoragwo thirikari nene rwĩtagwo National Construction Authority. Andũ ao department cia mĩako na planning makoragwo makiurura kũrĩa mĩako ĩrakwo nĩgetha kwĩragwo kũhonia kũgitĩra nĩ kwega na nĩ kũhũthũkĩra kũhonia tondũ no ũkorwo hihi mangĩrakinyĩte haha nĩ mangĩreranĩte nĩ mangĩronete hihi nyũmba ĩyo ĩna thĩna na makaigua yambe tige gwakwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.